Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi tabarira yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi iragukinyira ĩmwe kwa ĩmwe nigetha tukorwo tukimenya tĩri witũ nĩ twarorerwo wega. Ĩ hihi tĩri ũyũ twarĩma ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona baita? Mũtaramu wakwa arĩ o haha. Madam Mercy, kĩũria kĩrĩa arĩmi marakorwo makĩũria mũno rĩ, mbura nĩ yaura na nĩ maragethire, makũiga mbembe ciao atĩa? Tondũ hau nĩho tũracemanirie mũthenya wa ira kũrĩa kĩũngano-inĩ atĩ mũgĩthomithia arĩmi kũiga irio wega. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa mĩigĩre ya irio, na kaingĩ irio nyingĩ ciũraga mũrĩmi arĩkia kũgetha. Akarĩma wega, agekĩra fertilizer, ageka wega maũndũ mothe marĩa magĩrĩire, no akinya ũgethi-inĩ rĩ, hau nĩho haitanaga, tondũ rĩngĩ agethire kwĩna mbura, rĩngĩ agethire irio itomĩte biũ, tondũ rĩngĩ ingĩ nĩ irarĩo nĩ nyoni mũgũnda, kana rĩngĩ nĩ iraiywo mũgũnda, athara irio ciake, acoka athiĩ aciga na akaga ũmenyi wa atĩ irio icio nĩ igũthũka, na aciria ciĩna aflatoxin nĩ ikũmũrehera mathara. Ngũtinia hanini, he mũndũ ũiguaga aflatoxin akarigwo ũcio naguo nĩ mũrimũ ũrĩkũ, na niĩ tũtirĩ twacemania naguo, ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ ngerwo rwarĩte mũrimũ wa aflatoxin. Nĩ ndũ ĩyo? Ĩĩ, rĩu ingiuga ingĩmĩta atĩa, kwa rĩtwa rĩngĩ mamĩtaga nĩ ta poison, no njuge ta poison. Poison nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingĩraga irio-inĩ ciaku na no gĩtuĩke nĩ kĩndũ gĩa gũgũthũkĩra, na no ti gũgũthũkĩra nda tu, no gĩkũrage, na towe wiki, no kĩũrage nginya ng'ombe kana mahiũ. Na ng'ombe ĩngĩrĩa nayo ũcoke ũnyue iria kana ũrĩe ng'ombe ĩyo, no ũnyitwo nĩ poison ĩyo. Na ndĩrenda twambe tuoye thimũ ya mwĩroreri witũ. Kameme TV, hello. Ũcio nĩ amba kumagara hanini, amba gũthiĩ gwĩkĩra thimũ mbeca nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Aflatoxin ĩno ndĩramenyithio atĩ ona ng'ombe ciarĩa nĩ thiaga ĩgatuĩka iria-inĩ. Karĩ kĩ gĩkĩ hihi tũrakorwo tũkĩarĩrĩria? Yũkaga hingo ĩrĩa wagetha irio na igakorwo itinoma ũrĩa kwagĩrĩire, ta mbembe. Na nĩ wonaga tene makũmbĩ makagwo ũndũ macuragia mbembe, mekaga ũguo tondũ mbembe ĩyo ĩkiuma mũgũnda ndĩnoma ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrenda kuga andũ a tene marĩ na ũgĩ tũrarega gũkorwo tũkĩhĩmbĩria? Ona rĩu twĩna ũgĩ, tondũ ta rĩu ũngĩambĩrĩria gũthiĩ mĩena ĩno ya western rĩ, rĩmwe ũkoraga manĩkĩte mbembe bara, ũngĩthiĩ mwena ĩno ya Mwea rĩ, ũkoraga manĩkĩte mũcere bara. Na gĩtũmi gĩa meke ũguo, mekaga ũguo nĩgetha mahote kũrigĩrĩria ũndũ ũcio. Koguo kwĩna ujuzi ũcio, kwĩ andũ moĩ na kwĩo matoĩ, no thĩna ũkagera rĩrĩ, rĩngĩ nĩ mũgethire, nĩ kurire, nĩ kwagire kahinda ga gwĩka atĩa, ga kwanĩka irio icio. Ngwenda twambe tuoye thimũ. Kameme TV, hello. Hello, Kameme TV. Hello. Hello, nĩ tũrakũigua. Ta twĩre ũratwĩrorera wĩ kũ na wĩtagwo atĩa? Oh, ndĩramwĩrorera ndĩ kwĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩmunye. Oĩ Kĩmunye? Eh, na njĩtagwo Violet. Rĩu gũkũ gwitũ tũkũragia macani. Ehe, ta twĩre ũhoro wa macani, hihi nĩ mũroragĩrwo tĩri wega? Eh, rĩu kũ vandũ vatũ tũvandaga cai na nĩ vomaga. Hello, nĩ tũrakũigua. Ai, tũtirĩ twarorerwa na rĩu tũvandaga o twacokereria gĩtina gĩa cai gĩkoma. Ta reke mũtaaramu witũ atũtarĩrie hihi na kũu Kĩmunye hihi kana no mũteithĩke. Wĩna kĩũria kĩngĩ hihi? Ah, rĩu ngwendaga rĩu andethie. Ehe, nĩ agũgũcokeria o haha Kameme-inĩ. Mwĩroreri witũ ekũrĩa Kĩmunye, na ndĩraigua hena thimũ ingĩ eroreri nĩ marahũra. Kameme TV, hello. Hello, Kameme TV. Nĩ tũrakũigua wega. We ta twĩre ũratwĩrorera na wĩtagwo atĩa na wĩkũ? Njĩtagwo Maina ĩ. Mbona Maina, wĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩthĩri, andũ etagwo Surutia. Aya, ta tũrie kĩũria gĩaku, bwana Maina. Kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ, angĩtũteithia atĩa ithuĩ ta ithuĩ arĩmi anini gũtũrorera tĩri? Ah, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku. Nĩ wega mũno, bwana Maina. Ĩĩ. Kameme TV, hello. Hello, Kameme TV. Halo Kameme, nĩ Kamau ndĩ kwa Njego Kĩnangobu. Bwana Kamau wa Kĩnangobu, ũgũtwĩra atĩa? Ah, ndĩramwĩrorera wega na ngaigua ũtaramu ũcio nĩ araheana wega ĩ. Na tũgakena mũno. Wĩna kĩũria hihi? Kĩũria nĩ gũkũ nĩ ta ndona tĩri ũgĩthimwo gũkũ, na tũrĩmaga waru, ndirĩ ndona mangirigaca magĩthimwo, ũthimagĩrwo nakũ? Nĩ agũtũtarĩria mũtaaramu witũ ũthimagwo kĩ na ũtaragĩrio kĩ. Aya, asante sana. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Halo. Halo, ta twĩre ũrĩa twĩrorera wĩ kũ na we wĩtagwo atĩa hihi? Ndakwĩrorera ndĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Karangia sub-location. Ehe. Na njĩtagwo Kaunda. Bwana Kaunda, hihi kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kuma kũu ũratwĩrorera? Ndĩrenda gũkũria karati rĩ. Ehe. Ikĩhurwo itũmagĩra ba. Hello, nĩ twanyita kĩũria gĩaku wĩrorere Kameme. Ciũria nĩ ũrakĩona ũrĩa iraingĩra. Eroreri nĩ maratwĩrorera na nĩ marenda gũkorwo makĩmenya. Nĩ ũraigua kuma Kĩmunye, wathiĩ kũrĩa Kĩnangobu, andũ marenda gũkorwo makĩrorerwo tĩri wao. Hihi gũkũ tuge ataaramu a thirikari mationekaga. Hihi arĩmi mangĩteithĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩmacokeria ciũria ici? Ataaramu a thirikari nĩ anini, mekuo no nĩ anini na matingĩhota gũthiĩ kũndũ guothe. Na nĩ ma thirikari nĩ mageretie kũrutania wĩra na andũ arĩa mararuta wĩra wa tĩri kana wĩra wa irio kana wĩra wa mĩtĩ kana wĩra wa mĩmera nĩgetha onao mateithĩke, tondũ ũrĩa tugire mbeca cia gũtũmĩra kana gwĩkĩra nyingĩ cia ũhoro wa tĩri kana ũhoro wa irio kana wa fertilizer no ciage kũigana. Koguo no nginya andũ manyitanĩre mahote gwĩka ũrĩa mangĩhota na mbeca iria menacio othe nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ kũndũ kũraihu. Ũguo andũ manyitane, andũ manyitane nĩ magũthomithio. No rĩu ũhoro wa ũthimi wa tĩri rĩ, nĩ njugire atĩrĩrĩ, to nginya o mũrĩmi athime tĩri, tondũ kaingĩ ũthimi wa tĩri wa ihinda rĩrĩ wahota gũkorwo wĩna goro kana ũkorwo nĩ ũrĩa wa gĩtene. Na ũrĩmi ũyũ wa ũthimi ũyũ wa gĩtekinoronjia rĩ, rĩngĩ ndũkinyĩte kũrĩa marĩ. Koguo nĩ tũranyitanĩra na thirikari, twende tũnyitanĩre na thirikari nĩgetha thirikari makĩruta wĩra wao wa kĩngirigaca rĩ, makathima tĩri wa kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũndũ. Thirikari ĩngĩhota gũthima tĩri wa kũndũ na kũndũ na kũndũ rĩ, no mahote kũmenya tĩri kũna na kũna ũhana atĩa, na ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkũhota gũkinyĩra mũrĩmi. No ũgũteithia thirikari nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, hĩ gũkũ rĩ tĩri ũyũ ũkwenda kĩna, koguo thirikari ĩkĩka mĩbango yayo nĩ ĩramenya ũrĩa ũgĩka, no ũgĩ ũcio no ũgũteithia mũrĩmi. Ta rĩu kambuni ĩrĩa ngũmwĩrĩte ndĩrarutaga wĩra nayo ĩtagwo World Agroforestry Center rĩ, mĩaka 5 mĩthiru rĩ, twarĩ na project twathimaga tĩri Afrika yothe. Na rĩrĩa twathimire tĩri tũkiuga kũhana atĩa rĩ, thirikari ingĩ cia Afrika nĩ ciakenirio nĩ ũhoro ũcio mũno, na makiuga nĩ mekwenda kũmenya ũhoro wa tĩri wao. Ethiopia magĩthima tĩri wao wothe. Tanzania nĩ hingo marathima kũndũ gwĩtagwo Ghana na kũndũ gwĩtagwo Nigeria. Na gĩthimi kĩu kĩmateithĩtie atĩa ta Ethiopia? Kĩmateithĩtie makamenya tĩri wao hana atĩa, makamenya mekũũthondeka atĩa, megũteithia arĩmi atĩa. Na rĩu tũraria marathondeka gũthondeka factory ya fertilizer kũu, na mathondeke nyingĩ, tondũ monete thĩinĩ wa bũrũri wao ĩ fertilizer cia mwena ũyũ rĩ tiharaine na cia mwena ũyũ na itiharaine na cia mwena ũyũ. Atĩ fertilizer ĩrathondekwo kũringana na harĩa ĩrathiĩ na kĩrĩa ĩrathiĩ kũhanda. Rĩu magakorwo nĩ marateithia arĩmi ao mũno na arĩmi magakena. Koguo to nginya mũrĩmi akorwo nĩwe ũgũthima tĩri wake. Thirikari ĩngĩingĩra ho rĩ, ĩmenye ũhoro ũcio rĩ, ĩthondeke budget ya kuga nĩ tũkwenda kũmenya tĩri witũ kũhana atĩa, na kũrĩ na ataaramu a kũmũteithia na kũrĩ na tekinoronjĩ ya kũmateithia rĩ, nĩ mekũhota gũteithĩka na macoke mateithie mũrĩmi, na mũrĩmi ateithĩka tondũ nĩwe ũrakũria irio rĩ, nĩ twateithĩka ithuothe, nĩ twagĩa irio cia kũrĩa na ona cia kwendia. Arĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, meragwo atĩ ũrĩmi nĩ wacokirio gwĩ county government. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua tũrahũrĩrwo nĩ kuma Kĩrĩnyaga, Kinangobu, county ciothe, o county ĩna thirikari yao. Nĩ tũmarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo magĩteithia arĩmi atĩ tũkiuga atĩ nĩ mũnyiginyigi wa bũrũri tũrakorwo tũgĩaka. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na andũ a county na nĩ makoretwo magĩtũcerera mũno, magĩũka kũria nĩ atĩa tũngĩmateithia kana mangĩka atĩa, na ingĩ nĩ tũrona mena bata mũno wa gũteithia kaunti ciao. Na ũrĩa marenda nĩ atĩ thĩinĩ wa agrigaca yao kana mĩbango ya agrigaca rĩ, nĩ marenda mũno gũtwara tekinoronjĩ kana kũrutanithia wĩra na andũ a research kana arĩa marathoma, athuthuria, andũ ta acio, kũrutania wĩra nao nĩgetha mateithĩke. Na thaa ici no njuge kwĩna kaunti ti nyingĩ no kwĩnacio ciambĩrĩirie cihĩmbĩirie ũndũ ũcio. Ta Webuye county nĩ tũkoretwo na mĩcemanio nao, Na tukona mena bata muno na makambĩrĩria nginya makabanga bajeti cia kũgũra macini ta icio nigetha maige hau nigetha andũ arĩa na makandĩka nginya andũ a extension arĩa marĩthiaga kuona arĩmi. Koguo no tuge kwĩna wendi mwega na kwĩna andũ nĩ marenda kũmenya na nĩ marenda kũmenya ũrĩa mangĩteithia arĩmi tondũ o mũrĩmi ta rĩu okorwo e Naikuru rĩ na rĩngĩ macini ta icio itirĩ iraenea Naikuru rĩ ndangiuma Naikuru atware. Na tondũ ndĩrona mathaa nĩ gũtũguthũkia maratũguthũkia na we ũranjĩra nĩ ũgũcoka Moroko rĩ, hihi tũrĩcoka tũcokerio ciũria ici tondũ niĩ imwe ndihota gũcokia, tũrĩcoka tũnyitanĩre na nĩ atũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩo nĩ kũ arĩmi arĩa makũnjarĩria ngũmatũmaku ta rĩu no tondũ ndirĩ Moroko rĩ no mahusiane na kambuni ĩtagwo World Agroforestry Center. In short ĩtagwo ICRAF. ICRAF nĩo makoretwo magĩkũria ũhoro wa tekinoronjĩ ĩno ona ũhandi wa mĩtĩ, ũhandi wa mĩtĩ na niĩ kũrĩa ndĩ Morocco, kambuni ĩrĩa ndĩraruta Morocco ĩyo ya fertilizer ĩtagwo OCP, mena obici gũkũ Nairobi na OCP nĩ marathuthuria arĩmi to kwendia fertilizer tu no nĩ marathuthuria arĩmi makaruta wĩra na arĩmi. Nĩ njũĩ kũrĩ arĩmi marutĩte wĩra nao magathima tĩri na magacoka magakũria irio na fertilizer iria njerũ marendia kana mathondekete nĩgetha arĩmi makona na magacienda na magaciĩtia. Atĩ ũyũ to mwendia wa ndawa arambaga gũthima agagũteithia kũmenya fertilizer ĩno ĩgũgũteithia nakĩ. Tũtanoya thimũ rĩ tuma harĩa ha aflatoxin na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩta o rĩngĩ ona ũtacokete kũrĩa nĩgetha tũmenyithie arĩmi, no nĩ ngwenda ũmahutĩrie hihi nake mũndũ already ng'ombe yake nĩ ĩhutĩtio nĩ athire akĩmĩhe mbembe iria ciĩna aflatoxin rĩu ona karia rĩ ũranjĩra ĩgatigwo gĩkoro gĩkaroge. Thĩinĩ wa programu ĩyo tũracemanirie ira ya Food Africa rĩ nĩ gũkoretwo na to tĩri tu nĩ ĩraroraga maũndũ ma aflatoxin na andũ arĩa marathuthuragia ũhoro ũcio ĩ maumĩte kambuni ĩtagwo IRI ĩ harĩa Kabete na mena mĩthemba mĩingĩ ya kũrigĩrĩria ona mena tekinoronjĩ nyingĩ cia kũmithia irio tondũ rĩrĩa waremwo nĩ kũmithia nĩ ũndũ wa mbura rĩ ũngiumithia atĩa kana rĩu okorwo iria rĩaku kana ng'ombe yaku nĩ nyitirwo na aflatoxin ũngĩka atĩa. Mena mĩtaratara ya gũteithia. Koguo ona arĩmi arĩa mangĩkorwo na kĩũria kĩa aflatoxin no ndĩmere no mathiĩ website ona tumeraga kaingĩ mahingũre maitho manjũrie ciũria ici Facebook niĩ ngũkoragwo ngĩmanyitithania na ataaramu tayo na rĩrĩa ndakorwo ngĩkora. Kiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩhũnia ta bũrũri tondũ ndĩramenyithio atĩ mũthenya ũmũthĩ no tũrĩguthũkio nĩ mũgeni ũngĩ ũratwĩra tũthiĩ Israeli, no tũtathiĩte Israeli rĩ nĩ ngwenda twambe twĩhũnie bũrũri-inĩ. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ twagĩrĩire nĩ kuoya ta andũ kĩũmbe ta kambuni cia kwendia ndawa kana fertilizer ona ta thirikari, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Nĩ gũkorwo wĩna ũgĩ wa ũrĩa ũreka tondũ mũrĩmi rĩ egũka kũrĩ we na mũrĩmi ciũria iria egũkorwo nacio egũka kũrie we. Koguo okorwo nĩ fertilizer ũrendia rĩ kana okorwo nĩ ũhoro wa tĩri ũraheana rĩ ũgakorwo wĩna ũgĩ ũcio. Koguo nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa mathomeire ũndũ ũcio kana marutĩte wĩra ũcio tondũ wanyitanĩra nao ũgĩ ũcio nĩ ũgũka kũrĩ we na woka kũrĩ we ũgĩ ũcio nĩ ũgũkinyĩra mũrĩmi tondũ ũrĩa mũthomi kana ũrĩa ũraruta wĩra wa research no age gũkinyĩra mũrĩmi no ũhoro ũrĩa onete rĩ kana ũgĩ ũrĩa onete rĩ no aũhĩtũkie kũrĩ mũrĩmi kũhĩtũkĩra andũ acio marendia fertilizer kana andũ acio marathima tĩri kana andũ acio maragũra irio kana andũ acio maramonia ũrĩa megũkũria. Atĩ thome niĩ nĩgetha ngorwo ngĩthomithia angĩ. Asante sana nĩ kwa ihinda rĩa kuma ũkauma o kũrĩa ũgoka ihenya na nĩ wega mũno na ngacokia ngatho na nĩ ndauga nĩ wega mũno. Na mwĩroreri wakwa tũkwamba kũrekia mũgeni ũyũ ambe aguthũke tondũ anjĩra ena kamũcemanio kangĩ. Ndĩramenyithio atĩ mũgeni wakwa okĩte haha embe na kĩondo kĩ mbemba-inĩ kĩa maũndũ ma Israeli. Tũmenye Israeli nĩ atĩa mekaga ona kwĩna riũa ona matarĩ na mĩgũnda rĩ nĩ atĩa mekaga nĩgetha makorwo makĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na gũkũ ndĩrerwo atĩ nĩ ngũtwarwo Israeli rĩ hihi we nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.